Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Glory to God. Amen. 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 Glory to God. Amen. Thank you so much. Thank you. Maito na idiru tuwasho kia gado nishigo isho watu umeriri ya nashio. Gaiwa muyoro radhi managa akuradhi menewe na mwishi waku. Amen. Na wedo shio gaya muwekiri na otu gato shio. Na nitoga wira waga idiru tuwa kobo. Ate mudenyo mwaka ini agaturi ya nani aturi hete. Nito mwede temuno mwena kanon. Iyo na tuina saa mraki ya nitu royo. Nitu wana ni video tu royo. Kwa wani yako ibori orari ya wode. Kwa royo nawe. Ninja kwera tuare kiare. Ninja kwera na ida oa rigi ya tuwe nake. Iyo shi orike ni suta nake. Nego ke kuga idia kuke mumeji. Amen. Eh, maito mwadha ni ya kumio? Mwadha ni ya gosuo. Jita wanyina Julia? Kana Anastasia? Ni family ya Rebecca? Tukituweta huko nido ugemenya na onye nige kuhito huko wame ya kameige. Nono wame ya lewe yoke onaga adwe ige hamwe. Na hizi tole ige tuka kuona oleo wiki huko kone hizi tuko kumenya. I said, Na huto kora lege na tuti kora na gezi hizo to kumkora kuri yali. Na leo kuri yali ni. Dira kuto dode kera wika to dharu na oge inuka mushi ukole mamu wa nyuli. Amen. Ukora ge tete rata ke. Alia ma okuri oge olia alia masiri kera nao. Nekuwa. Leo na ke kuri na baga ukenera. Mono.
Rio na kendie kuria iguru athie guthondeka rata. Na kumweterera. Na gutweterera muthenya uri akaigwa ni turoka ri. Eh. Akera rata acio ke ciana ciakwa ni ciroka to ni ari menyaga. Ni ari maturoraga muno. Eh na ni akera rata ke ciana ciakwa ni ciroka. Eh. Kwa gutu githie kuithu tugakwa tweterwa ni andu atheru. Eh. Na gikeno kinene na andu hiu. Thank you. Rona nie no shugo igere nguga jo tucoke tuhoe. Na ndigo kimihoria nigetha tukigwatanire hamwe. Na muroitha witu bana samuraki ni ara ni aroya video. Ya ndu cio tureka. Kiugo kia ngai thiini wa thaburi igana na ikumi na ithathatu muhari wa ikumi na ithano kiugaga atiriri. Ati kuarea mondo mothingu, nondo ebata maitho ine ma Jehovah. The death of a righteous person is wonderful, lovely, accepted by God. Tondu mondo wangai mawira marea kore toa kiruta woku odhi ni mako kwa shidi angai. Na wiroshi ondaigua wa your mom utungata wake. Ulea mamu tungatire, ulea mamu tungatire kanitha wangai na musea ake huruka, na yaituwa getuwa lidia na ambere, na huwa muki nyetie. Na leo akamutiga, akatiga lega senja kakule inyo. Na inyo munga tiga kwe siyana, na siyo siyana siyanyo na higo tiga kwe toshosho. Tautora, luka wego kwe tagradi maa hawaera, kaiwa san, udusio ni wakoro muno. Na higo jela my wife. Ati shosho wao ari muhoi ngai ndio tutiahikanetie no ni to muhaya kwa shirika mushi ari muhoi mwitikia no bewe wa handire oigete yure the othe yake ile yumeta modimo wake ero there ma kundu guothe ndike ira my wife ratire yage kiria america gethi japani gethi jeremani kuria kungi neo there grupu yo ituraga agitigira mam kiugo kiu na mara tutigira riu na ucio ciana citu nicio ereire gratitude nacio ni iroerera kaku kiri kirathimo kingi ke Ibrahim kiri erirwo gukurathima na njiarwa ciaku ciothe ati a thousand generation cia andu aria mendete ngai cia andu aria metikitie cia andu aria marumagirira makinya ma ngai igutura irathimagwo na irathimo ti gutigambia kana manyumba tondu tukionete andu marakua andu magatigwo magite mengana makirwira indo icio ciatigwo magatwara na magoti-inĩ no a mundu wa ngai ciana igatigĩrwo kĩrathimo ati igatũra irũmagĩrĩra makinya macio nao hĩndĩ ya kinya-rĩ nao magatigĩra acio rĩu mam yahandĩte ova utungata wake kuri inyue na inyue hende ni muko handi ova kuri yanga generation na rĩu gĩkeno kĩu gĩa atĩ toguo ngũgwetete atĩ to live is Christ to die is gain rĩu twĩgũkũ thĩ rĩ twĩ baida gwĩ Kristo no twakua baida itũ ĩkũrĩa igũrũ koguo ngai amũrathime ti kũiywa aiyĩtwo athiĩte na mwathani akomplishĩte wĩra wake arũĩte mbara njega akahotana wagathiĩ agekĩrwa crown of life na nyumĩnjitahindi na ngai nĩ akũmũhe hinya na tondũ mwĩ thĩinĩ wa thakame ya kristo-rĩ caitani ndangĩhota kũmũkinyĩra kinya mũgakinya hau mamu akinyĩte na noguo tũhoyaga atĩ na ithuĩ acio mathiĩte matũtigĩte tondũ nĩ mathiĩte amwe-rĩ na ithuĩ tũgakinya ho nĩgetha tũgetwo twĩ thĩinĩ wa kristo tondũ kiugo kĩa ngai kiugaga tũra wĩ mwĩhokeku nginya gũkua na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo rĩu ndĩrekera mwathani niĩ ndingĩhota gũtuĩka mwĩhokeku itarĩ na hinya kuma igũrũ
ningwenda uhotithie ngikarage na wihokeku waku nginya rero kanjita nigeza tukathi gutorania nawe ku mucio wa matuine what a joy utiki keno kenge kiga no ono tungata tungata wakanithare na mbara ici turwaga ri tukiraro ati tondu he kindu kingi mundu arenda ku game no to shiruaga ni unde turamenya uri turarwirira ri ni uri we na muoyo wa tene na tene na ne atoririe thi plan b yanga ine ya succeedire ya mbere yathukio ni mundu anda muri ya kere Jesu okari ndi nagitoririe thi akeroji itungi ketoria na hinya waku kaninge tori na hinya wakwa ndawari genda getoria na hinya wake amase ndoge toria na hinya waku na mo nikada toria na hinya wake no nitugutorania toria made pomoigita thine waku guririo matoririe na thakame aga turume na uira watonu atwao na matiashaire mere yao yonde ni mame nyagore metikitie ni ure wa mathondekeire witikio cio na ithie turaka most thing we to igurure horo cio ngai aturathime na tuike wega na tuturie thiini wa wendo wake kaituhoe.